reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini. Tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Urugamiriri wa thibitari munene wa Kenyatta kumenyithia family ya Boniface Kariuki uria warathirwo ni borithi ati hakiri ciake ni ikuite no ciiga ingi ciothe cia mwiri ni iraruta wira guku bili ya thibitari kirugamira ciringi milioni 3.5. All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe, viongozi wahangaishwe. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kuga mucemanio wa maabitha a ugitiri uria urari thingire-ini wa iregi muthenya wa ira urari wa kubanga uria atongoria mamunyitaga mbaru mekwagagio. Aikari a itura ria Njiro kaunti-ini ya Nairobi aria marari na marakara kururungana nginyagia wabici-ini cia munini wa county commission o undu umwe na wabici-ini cia cifo magikwira wabici ici cieri ni kiria maugite ni igomeirwo ni ungumania wa gikiro kia iguru. Na horingi na gitio kinene mwirari mwendenga kunyita ugeni titagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati family ya Boniface Kariuki mwendia wa mask uria wahurirwo rithathi ni abitha wa borithi hindi ya mururungano wa mbeu njithi tauni-ini ya Nairobi ciumia igiri hituku ni hithuritie ati ugima wa mwiri wa Kariuki no urathie na mbere na kuhotoma. O ni thutha wa marigitari thibitari-ini munene wa Kenyatta guku Nairobi kuga hakiri cia Kariuki ni ikuite ciothe thengia ya gukorwo ari macini-ini iria ikoretwo ikimuteithiriria kuhuhia. Ngina Wandurwa ni unatwambiriria na riboti ino. Kwa ihinda ria ciumia igiri, family ya Boniface Kariuki ikoretwo na mwihoko munene wa maundu gucenjia na ugima wa mwiri wa Kariuki kugacira na ari o hanini. Mwihoko uyu ona kuhanura uguo uthiete na mbere kuhwererekera na o ni thutha wa family no kwamukira riboti ngurani kuma kuri marigitari thibitari-ini ya Kenyatta kuria Kariuki akoretwo akirigitwo. Tuliitwa, nilipigiwa kama saa 6 usiku, kaambiwa tukuje tuongee na madaktari, na tumeambiwa brain yake haifanyi kazi. Sasa tukujua kuanzia hapo sasa ni gani. Tujaambiwa ameondoka, lakini tumeambiwa brain yake haifanyi kazi, lakini roho inapiga. Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zima ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Ihinda-ini riri riothe Kariuki akoretwo akihuhia kuhitukira uteithio wa machini, no ona gutuika hakiri ciake itiraruta wira o wothe, itua ria muthia ni undu tari urakinyanirio. For somebody to be confirmed he's dead, the heartbeat has to stop. But the heartbeat is slightly there. You get it? There is the brain, the heart condone under 3 stems. Actually it's 2, the brain and the spine. The rest of the organs are still working, but the brain is fully dead. It's completely dead. So the brain stem, when we say the brain stem, it's the brain itself. Sasa tukikwambia umekufa akili, uko kweli? Tumeacha daktari atuambie sasa ya kwamba ameisha. Family no oho ni hithuritie ati riboti ya madagitari ni yonanitie kuri na icunjĩ cia rithathi ciatigarire mutwe-ini wa Kariuki ona thengia ya gukorwo ni athinjirwo na icunjĩ imwe ikirutwo. They called it as a special bullet. Yeah. That once fired, it goes thrice. Yes. So the first 2 fragments were removed. Now the third one ndio ilibaki ndani. So we were told here during Thursday's conference. So it was a special bullet. Ugukinyiria riu garama ya thibitari yabatirite kinyagia makiria ma ciringi milioni 3. Family no igitariria ati gutiri uteithio o wothe yamukirite kuma kuri thirikari. Any communication and assistance we have not received any from the government as we speak.
we are still hoping to hear from them. The same way we were hoping to see whether Boniface can wake up, it is the same way we are now hoping to hear from them. Kwa ihinda rĩrĩ, famĩlĩ no ĩhocetie mwĩhoko kũrĩ andũ a wendi mwega o magĩetagĩrĩra riboti ya mũthia kuma kũrĩ mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Tunaomba usaidizi kutoka kwa Kenya watusaidie kulingana na hiyo process na hiyo bill, lakini ingawa tujaambiwa kabisa ni ngapi inatakikana. We were given a pay bill for the medical bill fund, whereby is 76,82,551 account. It's your name, and the name that it will reflect out of that pay bill, it's Boniface Mwangi Karaoke Medical Fund. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Kũngina kuo atongoria a mwena wa thirikari no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua makiuga akoretwo akĩhunjia ũteti wa ngayũkano. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge Kimani Ichung'wa na mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet nĩ makuruhanĩtie Gachagua na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ya gũkĩrĩra wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkũ makĩũria makanitha kwaga gũtamũka ciugo igĩcũngĩrĩra ngũĩ. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ ya kũregana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, atongoria mwena wa thirikari no mathiĩte na mbere na gũkuithia ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mũrigo ũyũ. Makiaria kaunti-inĩ cia Kakamega na Nandi, matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na Faruk Kibet maugĩte Gachagua akoretwo akĩhunjia ũkabira na kũgayũkania Kenya. Yule mkabila ambaye tunauliza, ambaye aliondokea na Hamala na wengine walimtoa bunge. Walimtoa kwa sababu ya sifa zake na tabia mbaya kwa Wakenya. Imagine unaambia Mluya hapa hauna share. Alafu unapata mtoto wenu mdogo hajui hata sijui kutafsiri share ni nini. Wewe unaweza tembeaje na mtu amesaliti the whole community? Tuko na sauti mingi. Negative voices. The negative voices unatuambia iko sauti za ukabila, iko sauti za chuki, iko sauti za uchochezi wa siasa. Atongoria aya oho nĩ makuithĩtie Gachagua mũrigo wa gwakĩrĩria mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Nani anatamani Somali? Wale watu wanatamani Somali ni wale ambao mliona wanaleta maandamano. Sababu Somali hakuna police station. Somali haina serikali, na umeona hawa watu wametarget kuchoma police station. Wakikuja wachome police station Kakamega hapa. Wewe ukiwa na ng'ombe zako kwa boma mtu aibe, utashtaki wapi? Huyo ni mtu anatamani uongozi wote. We believe in democracy and the right to demonstrate. Sio hiyo? But democracy is not chaos. Democracy is not violence. Democracy is not anarchy. So we will always protect your rights, vijana wetu. Lakini wale wa kutuingilia wasituletee hapa na hii. Ihinda-inĩ o rĩu nake minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ orĩtie Akenya kwĩrahĩra thayũ bũrũri-inĩ na gwĩka ũrĩa mangĩhota kũgitĩra bũrũri. Security agencies, some of them are your relatives as well. Some of them are your brothers and sisters. Young. These young people are also our children. Yes. And they have the responsibility of ensuring that there's security in the country. So some of the security personnel were injured. Put in harm's because the people who said they were protesting transgressed and went beyond what is envisaged in the Constitution and became violent. So there were losses on both sides. There were injuries on both sides. Akiaria na Kenya arĩa maikaraga mũciĩ-inĩ wa Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria, Mudavadi nĩ akomithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio maabitha a borithi rĩrĩa maraiga ũgitĩri. We need to be alive to the fact that if internal security in Kenya collapses, the inflow of the external threats will be a big problem for us. We need to have a very robust conversation as Kenyans, both externally and internally. We need to have a very genuine conversation so that we can come together
We can talk to these issues and we can help each other, because at the end of the day, nobody will love Kenya more than the Kenyan state. Hado-ini ha Kameme TV retorekwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na tukira riboti ingĩ ati ahunjia a makanitha ma kiroho kuma mwena wa Thika kaunti ya Kiambu ni matetetie thirikari ni njũragano cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo ikihanika hindi ya mirũrũngano, makiuga njũragano ici ciathiĩ na mbere ciaga kũiga rũciũ rwa bũrũri ũgwati-inĩ. Ahunjia acio makoretwo makĩoha thabarĩ nginyagia kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya gũthaithanĩrĩra bũrũri, rĩu makĩhinyĩrĩria mathĩna marĩa me bũrũri-inĩ no mathirire angĩkorwo atongoria nĩ megwĩtĩkĩra gũcokerera Ngai. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ umanĩte na thutha na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kuma kĩgongona-inĩ kĩa mwena wa Thika, ahoi Ngai amohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 200 ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, ũrĩa metĩkĩtie nĩ icemanĩrio rĩa mwanya na Mũmombi. Muoroto wa ahunjia kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Kenya, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩwonjoria, njũkanĩrĩro gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ hamwe na mathĩna mangĩ. Economy ya Kenya kũriũka rĩ, no iriũke na mũthenya ũmwe. Thirikari tu ĩngĩigua uge wa Jehova, tondũ maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ nĩ marathana nĩ mandĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na thirikari ĩngĩigua uge wa Jehova, maũndũ marĩa mandĩke thĩinĩ wa Isaia 60 nĩmo mangĩhanĩkĩra bũrũri ũyũ, tondũ mabũrũri mothe mangĩrehe indo ciao gũkũ. Thutha wa kũrika mahoya-inĩ tukagĩa na kamweke ga kwaranĩria nao, na haha ahunjia magatũtarĩria kĩrĩa kĩraria bũrũri wa Kenya. Ahoi Ngai magĩrĩirwo gũcoka bara nginyo tufuate kĩrĩra kĩrĩa kĩama, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ maheni, ona arĩa turauga nĩo ahoi Ngai, arĩa turauga nĩo ndungata cia Ngai magakorwo mena maheni maingĩ na ũhinga mũingĩ. Ingĩhoya ndungata cia Ngai na arĩa mahunjie kĩrĩa gĩkĩama, marie kĩrĩa gĩkĩama mategwĩtigĩra, tondũ gospel ĩrĩa yama nĩ ya kũiguanĩra tha, na bũrũri ũyũ ũnyihĩte ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga fairness. Nĩ monekete kũrakario nĩ kũragwo gwa kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makiumũrũka ũteti ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩhoya mũtugo ũtigithio mũnĩ ũgwati kũrĩ rũciũ rwa bũrũri. Biblia yugaga aciari magathikwo nĩ ciana ciao, ciana citũ ciangĩkua ciothe tũgathikwo nĩa? Tũtingĩkena tũrĩ aciari, nĩ ũhoro wĩ ruo mũno ũkĩona mwana agĩikĩrwo irima atakinyĩte hĩndĩ yao. Na ingĩhoya tu Ngai aingĩrĩre, ona arĩria okorwo nĩ mũthamaki na acio magĩthamakaga nao marĩrio nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarĩria. Matongoretio nĩ Erinyaga na Paul Kafoshua, ahunjia maugĩte kĩhonia gĩa bũrũri nĩ atongoria macokerere Ngai na gũtirika waganu wothe makĩhinyĩrĩria Ngai ti mũkenu. Arĩa mĩitĩ-inĩ matige kwenda kũhũthĩra thimbo kana mĩcinga kũhũrana na ciana ici, tondũ ũyũ nĩ roho ũrokĩrio nĩ Jehova ũkĩrĩre thirikari, nĩgetha tondũ nĩ regete kũmũigua, nĩ maregete kũmũigua. Ũguo aya nĩ Jehova ũramokĩria, aya tio mena thĩna, aya thirikari nĩyo ĩna thĩna, tondũ nĩ regete kũigua uge wa Jehova, nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ. Phyllis Wanjiru no ũrĩa umanĩte thutha nao orotete thirikari nĩ gwĩkĩra mbamba matũ harĩ kũhingia ciĩranĩro ciao na mendekithia ma mbeũ njĩthĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu yunanĩre njũng'wa na mbeũ njĩthĩ nĩguo kĩhonia kĩoneke. Thirikari ĩrĩa twĩnayo ya Kenya Kwanza ndĩronania ĩna wendi wa gũthikĩrĩria mawoni ma andũ, tondũ korwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda gũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciaumĩrire mũthenya wa mbere last year muthenya ta wa rũciũ, thirikari nĩ ĩngĩagĩire na kaũndũ ga kwenda gũthikĩrĩria ciana ici irauga atĩa. Ũguo niĩ ũrĩa ingiuga thirikari nĩ ĩronania ndĩrĩ na bata wa gũthikĩrĩria, na kũringana na ũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩhana, unless they come to a consensus, haro ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩthira. Thĩinĩ rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũmbũkĩrĩra, ahoi Ngai aya metĩkĩtie kĩhonia gĩa bũrũri ũyũ no kĩonekire ndu-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Meru, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thengio mũno Matthew nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩ ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra, no ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. A competition across the continents. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. The pressure coming down! Jesus. Oh, it's magnificent! Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports. Beyond passion. StarTimes. Enjoy digital life. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morphix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirari mwende nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Njirũ arĩa mararĩ na marakara nĩ mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner ũndũ ũmwe na wabici-inĩ ya cibũ ya mwena ũcio magĩũkĩrĩra wabici cierĩ na kĩrĩa maugĩte nĩ igũmĩirwo nĩ ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩtio mahaki na kwagagio nĩ maabitha wa wabici cierĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa famĩlĩ ya Gershon Kĩrĩma, ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto wathana kũgĩa na mũbango mwega wa kũnina ngucanio ĩno. Maabitha aya makoretwo makĩmetia mahaki nĩguo makinyanĩrie rĩathani rĩa president. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Munini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi arahonokire gĩkuũ ciarera kũrĩa arahinyĩrĩirio gwĩthara kumana na matũkũ ya maaikari ya itũra rĩrĩ hĩndĩ icera rĩake mũgũnda-inĩ wa famĩlĩ ya Gershon Kĩrĩma ũrĩa ũkoretwo na ngucanio thutha wa igoti gũkinyanĩria atĩ famĩlĩ ya Kĩrĩma nĩyo nyene mũgũnda ũyũ. Maihũire matũkũ ya aikari aya nĩ macokire kũrũrũngana nginyanagia wabici-inĩ ya mũnini wa county commissioner hamwe na wabici-inĩ cia cibũ rĩrĩ makĩhinyĩrĩria gũthamio kwa maabitha othe wabici-inĩ ici kumana na ungumania ũrĩa wehĩrĩirie wabici-inĩ ici cierĩ. Ofisi ya hapa kuongozwa na ACC chief pamoja na assistant chief wote wanakuja pale kwa ground kuchukua pesa kwa watu. Hata
badilisha tu mabati kwa paa, unachukuliwa pesa ya kwamba shamba ni ya Kirima. Makuite ifandiko aikari aya ni mathararirie mihang'o ya ukui barabara-ini ya Kangundo kwa ihinda magitetia kwagagio ni maabitha wa wabici cieri undu umwe na gwitio mahaki niguo maabitha aya makinyanirie riathani ria president ria kunina ngucanio ici. Na mwelekeo ambayo rais alipeana ni kwamba hii issue ya hii shamba itatatuliwa Waitiki Way, na tunajua vizuri sana ya kwamba pronouncement ya rais ni sheria. Mvua ikinyesha tunaenda sehemu moja na watoto. Huwezi ng'oa ile mabati inanyesha. Juu ukionekana tu ukigoga wanakuja wanataka pesa. Hata hawasemi mambo mingi. Kama utoi pesa huwezi jenga. Wanasema hapa ni kwao. DCC must go. LCC must go. Chief must go. Kurerikana maabitha aya makoretwo magithie nyumba kwa nyumba magitagia ciringi 100,000 iria kurerikana ni cia gukinyaniria ngirimiti ya uiguano ya wendia wa gicunje kia mugunda uria family ici ciakite nyumba ciao mugunda-ini uyu wa Kirima. Sasa kuutisha sale agreement hawezi kupatia kwa wakati, wanakuambia mulipe 1,100 ndio sasa wewe uorodheshwe kwa ile nje inatakana. We were shocked that the administration which should be implementing the message of the president is helping the Kirima family to terrorize the residents who are here. Kwa nini sasa waendelee kutuharas? Wanakuja ukitaka kuchenga, ukitaka kuweka hata mapati imepomoka kwa nyumba yako, wanasema hii shamba umepata barua ya Kirima. Aikari aya maugite ona thegia wa President William Ruto wathana gatagati-ini ka mweri wa gatatu mwaka uyu kugie na mubango wa kunina ngucanio ici kuria augite uria wothe wakite ndakahamurithio kana kwagagio indi athamirio mugunda-ini wake na heo taito iria aririhagira oro kahora hatari kwagagio no marathie na mbere na kwagagio ni maabitha aya. Sisi national government pamoja na county government tumeongea na jamii ya Kirima na tumesema mwananchi asifurushwe. Ile tutafanya ni vile tulifanya kule Waitiki. Mwananchi atapatiwa nafasi na taratibu ya polepole. Yule amejenga nyumba mzuri, tumpimie shamba yake, tumpatie title deed, alipe polepole bila ya kuharakishwa, bila ya kufurushwa. Aikari aya oho no mokireire kambuni ya utambia wa thitima ya KPLC ni undu wa kumarengera thitima na njira ya kumehereria transformer ciothe ona thegia wao gukorwo marihire thitima ici. Na hii stima mtaona makaratasi ile tutawapea ililipiwa paka pesa mingi sana kwa watu wa Kenya Power. Ikalipiwa stima wamekata ati lazima uende kwa Kirima ulipie huko upewe barua kuwa mwenyeji. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riu turore riboti ya kieha ni ati kurokire kieha ceceni-ini ya borithi ya Ng'ia kaunti-ini ya Siaya thutha wa abitha wa borithi Martin Mwendwa kuratha Corporal Chesise uria niwe munene wa ceceni iyo. Kuringana na munene wa borithi sub-county-ini ya Gemiara Charles Wafula ni ati Mwendwa okirire mathaini ma thinacara ethaite na mushinga muthemba wa G3 na acoka gutharikira munene wake na thutha ucio ageria gwithara indi ahofanirio ni arunake aria mamurathire na kumuraga. Kurerikana aeri aya magukorwo na ngucanio cio ona gutuika no kurekwirwo hihi Mwendwa harare na thina wa kimeciria. Outside the post, whereby he had some gunshots emanating from the police post, forcing him to go and inquire. As a result of that, he came around and noticed that one of the officers had run Pasak and was shooting aimlessly. So he was forced to inform the OCS, who came with the reinforcement to contain the situation. But unfortunately, the officer was a bit resistant, forcing our officers also now to deal with him. In that, on the process of trying to manage him, they subdue him by fatally injuring him, so that they managed to arrest him. So far, both the bodies have been taken to Siaya Mogu, awaiting post-mortem.
and the matter is being investigated. This officer had run PASAC, and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. So far, we cannot establish, because the matter is under investigation. It's very difficult to establish because during the incident, the two officers were only at the post. So as I've said earlier, the matter is still under investigation. So we cannot comment anything. Na riboti yo yake ha kuma Siaya niyo gututirihira mohoro maitu maitha riri ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithiriria gukinyanira kwa mohoro maya. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma Nyambura wa Wamucha. Tucemanie thaa 3 thini wa mutamburuko wa mohoro gena hwaini mwega.